Afitha munene wa thitango cia muingi Moyale Harrison Kiarie ni acakaite wongerereku wa wendia wa andu mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Kenya na Ethiopia igwete gũcũngĩrĩrio nĩ wongerereku wa njĩra cia ngungo thengia na njĩra iria itikiritio kana gukorwo kwina njĩra iria citikiritio ni watho kuratuika ciana na andũ ethĩ nĩo mahutĩtio makiria na marutagwo bũrũri-inĩ wa Ethiopia magakĩrĩrio mũhaka-inĩ wa Moyale na thutha wa kũrehwo bũrũri-inĩ magacoka kwendio mabũrũri-inĩ ma nanja. Atongoria a kaunti no kana atongoria a kaunti no nĩugĩte atĩ mũhaka ũyũ ũrĩa nĩ wa kilomita 860 ũthikaga kwetũkĩria andũ na indo iria ihetũkĩtio nĩ watho ĩndĩ maingĩ makoragwo magĩthiĩ na mbere na mũrango wa thutha. Rũhonge rwa thitango cia mũingĩ nĩ rũrĩtie thirikari cia Kenya na Ethiopia kũrũmia mawatho na mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩirwo nĩ kũhũthĩka mũhaka-inĩ ũyũ nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũici wa andũ. But go through these panya routes, and it's very difficult for officers around Moyale to be able to intercept and rescue these victims. You will realize that some of them use very dangerous routes. They walk for hours, day and night in forests. And some of the victims that we have rescued, they have told us that they will have 1 meal per day. They don't have somewhere to sleep. They just sleep in the forest, and it can take them up to 30 days or even more to get to Nairobi for purposes of onward trafficking to the Middle East and other countries. We also have, for the lack of better word, criminal networks that works along the border. Yes, they take bribes and they facilitate this process of, trafficking people who are coming from Ethiopia into Nairobi, into South Africa and other places. So there are rackets, there are syndicates, criminal syndicates.